Wako igoro ugo. Wako igoro hani ugo eni ugo. Anayo eni ugo. Mambo ina wengai. Wera mwega. Wera na mi mwisa ya gabe ya quiero. Inya na inya. Na menyani ane na kayuri abande tira. Inya na inya. Na menyani ane na kayuri abande tira. Eba babe ya wera mwega pinye wakwa. Utino na munogi sore kayuri abande tira. Utino na munogi sore kayuri abande tira. Morete kanyana yete kainwe munogi wesore wakwa mugo. Oba. No komete che non più ma non mi socca. Non è quello che sono ma pure in ma comodo na musi. Dica me portare che ta na io na o. Va para mare o. Le va dire che io le avanti tira. Va para mare o. Le va dire che io le avanti. Oye, come tu. Le va bene. Inua. Wapi sangwa na Jimmy sa. Wapi mikono ya Jimmy sa. Wapi sangwa. Inua mkono hivi. Kila mtu mkono juu. Igwe. Wapi kelele ya Martin wa Janet na Jimmy Sibisa. Na no nilo rwimbo rũrĩa rwĩtagwo wĩra mwega. Na nĩ wĩra mwega ũcio? Ye. Ndĩrenda kũigua nĩ wĩra mwega. Nĩ muona wĩra mwega. Nginya ũrĩa maradansa. Yes. Nĩ wĩra mwega. Tune nĩ ngũthe wega. Rwĩmbo rũu video nĩ njega. Wapi kelele ya Martin wa Janet. Na nĩgetha wĩgwatĩre rwĩmbo rũu wĩra mwega tarũga bindi mwĩnĩ yaku na thimũ-inĩ yaku kahinya *811*49# *811*49#. Na nĩgetha tũrenda tũnginya thĩinĩ wa Kameme TV. Twĩ live thĩinĩ wa Kameme TV. Na nginya mũthikĩrĩria ũratuona na watwĩrorera angĩenda gwĩkĩra rwĩmbo rũu